Kũratuĩka atĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ magavana oro ũndũ ũmwe na atongoria a ndini nĩ marathingata mũtongoria wa bũrũri William Samoei Arap Ruto oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga makorwo makĩgĩa na cikaro na nĩgetha maiguithanĩrie nĩgetha kũgĩe thayũ. O ihinda rĩu mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wanĩrĩire kuongerera thikũ cia mĩrũrũngano makiuga atĩ o nĩ megũthiĩ na mbere mũthenya wa mwambĩrĩrio oro ũndũ ũmwe na wa kana ga kiumia tũthiĩte nĩgetha mĩrũrũngano ĩno ĩnyite thing'a. No haha nĩ hakĩrĩ na kabica kao marĩ erĩ mageithanĩtie rĩrĩa makĩrĩ ndũgũ na nĩko gagĩtongoretie karatathi-inĩ gaka ka mbere. Tuo atĩ nĩ ĩroya makĩria ma mathaa manana gũcokia thitima hĩndĩ ĩrĩa ciora kũrĩ andũ mirioni kenda arĩa makoragwo makĩhũthĩra hinya wa thitima. Kũrerĩkana atĩ waya imwe cia thitima nĩ waya ikũrĩte na njĩra nene mũno kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ EPRA, Energy and Petroleum Regulatory Authority, kũronania atĩ mweri wa 11 mwaka ũcio ũrathirire nĩguo twarĩ na ihinda iritũ mũno tũtarĩ twakorwo narĩo gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa thitima ciorire na igĩikara gwa kahinda ka mathaa 10 ũgĩcũngĩrĩria makambuni na mĩciĩ mĩingĩ gũkorwo magĩthiĩ hathara. Icio ndacikora ciandĩkĩtwo hau karatathi-inĩ ka mbere thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Business Daily. Tũkiuma hau twathiĩ harĩ ũcenjania wa mbeca mũthikĩrĩria, Euro ĩrĩ ciringi igana kana euro ĩgĩcenjanio na ciringi ya Kenya no ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka ciringi 139 na thendi inya. Sterling Pound ĩrorete ciringi 160 tondũ ĩ ciringi 159 na thendi igĩrĩ. Dola ya Amerika kũrĩa gwa CBK gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira ĩracenjanagia na ciringi 130. Ũkĩgũra bengi nĩ ciringi 145, 46 nginya 150. Ndauga nĩ mbara ya ngoro ya Hustler ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio gatagatĩ wa bottom up oro ũndũ ũmwe na mwena ũrĩa ũngĩ wa Azimio. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ thaburia ĩrĩa ĩtuĩkĩte rũri rwa arũrũngani arĩa maroka na mĩiko na makahũra thuburia mũno, nakuo kũrĩa kũngĩ makauga o hurumbarũ no ĩrarirũka. Nĩ ndakora President wa bũrũri William Ruto akiuga atĩ atongoria a mwena wa Azimio matirĩ na ũma na marenda gũtuĩka atĩ nĩ matonya thirikari-inĩ makĩgerera mũrango wa thutha. Arauga we nĩ egũkorwo akĩgĩa na mĩario na mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ na bata wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na mũingĩ ngoro-inĩ yake, no ti mũndũ wĩna matanya ma gwĩtongia na gũtuĩka atĩ nĩ egĩra iturwa we mwene. Nĩ augĩte atĩ we nĩ arĩ na mũbango mũrũmu mũno na mwega ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre, no no nginya ũheo ihinda nĩgetha ũbangwo ũbangĩke na ũtuĩke atĩ nĩ wakĩhingia maũndũ macio. No nakuo mwena ũrĩa ũngĩ wa Raila Amolo Odinga marauga atĩrĩrĩ, atĩ o mũtũrĩre thogora no nginya ũikũrũke, wakorwo nĩ irio, maguta oro ũndũ ũmwe na thitima. Ũhoro wa kĩhoto thĩinĩ wa honge citũ gwata rũhonge rwa IEBC akiuga atĩ we mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto arahũthĩra njĩra iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho gũtuĩka atĩ nĩ marathondeka ma commissioners kana commission ĩno ya IEBC. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ ũcagũrani ũheani wa iturwa thĩinĩ wa thirikari ya ihinda rĩrĩ ndũrarũmĩrĩra makinya marĩa mabataranĩtie na nĩ marakorwo makĩendekithĩrĩria andũ arĩa makoretwo marĩ aruna ao na arĩa makĩmateithagĩrĩria hĩndĩ ya kambeini. Ici nĩcio ciĩkĩrĩtwo ũritũ karatathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na tũratathi tũngĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Atwarithia a ngari maya gwĩkora mathĩna-inĩ na ngari ciao iria irathũkangia marĩa matũrigicĩirie. Kũringana na mendekithia ma gũcenjia kwa mawatho ma kũrora na kũramata marĩa matũrigicĩirie, arĩa marĩ thĩinĩ wa ũkui, maabitha a borithi nĩ marĩroraga carbon dioxide ĩrĩa ngari yaku kana ĩrĩa ngari yaku ĩrarekereria. Andũ arĩa megũkorwo makĩonekana magĩthũkia marĩa matũrigicĩirie nĩ megũkinyũkĩrio mawatho kana megũkinyũkĩrio watho. Kũringana na maũndũ monekanĩte, mĩtino 36 nĩ ĩhanĩkaga gũkũ Kenya, na mĩtino ĩyo gatagatĩ ka andũ anana nĩ makoragwo magĩkua o mũthenya. Ngari 10,000 nĩ cikoragwo ikĩgũthana na andũ 55 magakorwo magĩkua. Kũrĩa Botswana makuaga andũ 41, South Africa magakua andũ 22, nakuo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ gũkoragwo gũgĩkua mũndũ ũmwe. Kũrerĩkana maabitha a borithi nĩ marĩkoragwo magĩtuĩria na njĩra nene mũno kĩrĩa ngari yaku ĩrakorwo ĩkĩrekereria harĩ kũrora marĩa matũrigicĩirie. Page ya kana, kambuni kana hihi parastatal imwe nĩ irĩendagio ona itakoretwo kana matakoretwo magĩthiĩ kũrĩa bunge gũkorwo makĩhĩtũkio. Nĩ mũcemanio ũrarĩ kana nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa ndundu ya ministers, nĩ maraiguithanĩirie atĩ thirikari ĩngĩcũthĩrĩria yone kambuni nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩkĩendio, no kũmĩendia marĩmĩendagia hatarĩ kũria ciũria kũrĩa bunge. Nĩ kũrarĩ na watho ũrerĩkanaga atĩ angĩkorwo kambuni no yendio, no nginya yambe ĩkorwo ĩkĩhĩtũkio kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Ciĩ karatathi-inĩ kau ga kana, gavana wa Murang'a wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata nĩ orĩtio ciũria nĩ tondũ ndakoretwo agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate gũcokia ciũria, tondũ mathabu ma kaunti ĩyo matirĩ makorwo makĩrorwo kuma rĩrĩa gavana Mwangi wa Iria aingĩrire mwaka wa 2013 nginya akiuma kũu mwaka wa 2022. Ndakora mũndũ wĩtagwo Kajwang akiuga Kang'ata ndaramatwarithia wega. Ona harĩ mũndũ wĩtagwo Okiya Omtata, nĩ seneta wa Busia, arauga ahũrwo faini ya ciringi 500,000.